na ikundi cia kuruirira iboto cia umundu igititimuro na kunyagio na ndogo ya gũita maithori ni maabithaa a borithi muthi wa kurikiriria thikũ 16 cia kumenereria ciĩko cia athuri na atumia gutungio bara cia mĩciĩ nio itumurite ndereti kumenereria gĩko gĩkĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩrĩre Mondomolo vĩndĩ ya ndereti ceceni-inĩ ya Citizen TV akiuga maabithaa acio nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa watho. As you know, there is the entire structure which is under the command of the Inspector General of Police, and what we expect is that anyone found culpable definitely has to be taken through the legal process. Omolo ogĩte gĩko gĩkĩ kĩonanĩtie atĩ nĩ kũrĩ na ũkunderu wa kũgathwo kwa mĩcibi barĩ mĩtaratara ĩmwe ya wathani, akiuga gĩko kĩu nĩ gĩa gũkũmithio. We've had conversations with the Inspector General of Police, and it's regrettable. It is something that should not have happened in the first place. When you think about it, at times you could look at it from the point where you're a parent, you're trying to punish a child. But in the process, out of that enthusiasm, you actually go overboard, and then it becomes something that becomes uncontrollable. Ubarothi wa Amerika onaguo gĩkũmithia ndeto ĩno ugĩte nĩ kĩeba kuona maabithaa a borithi makĩthi mũgarũ na gatiba na makĩria rĩrĩa kuoneka aburanĩri a iboto makĩagagio nĩ maabithaa a borithi muthi wa gũtetera iboto cia ũmũndũ. Ibinda-inĩ o rĩu ciũngano cia gũtetera iboto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri igĩtongorio nĩ Amnesty International Kenya na kĩũngano kĩa mawakiri imenereirie ciĩko cia maabithaa a borithi ikiuga arĩa maikĩirie arũrũngani acio ndogo ya gũita maithori magitetia kuongerereka kwa njũragano cia atumia no nginya matacũkĩrio ikinya rĩa watho. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase wa Ndia wa Mũrĩithi.